Thank you muno makeria ngakio kana urathie na mbere na kurerera Gikuyu TV ino the session here session icio the English coach kimemere kina ruthiomi rwa Gikuyu Gikuyu TV ne session ini rathie na mbere na gutongoria ino ta kwarira ya Gikuyu wa thararuka hashtag ne thade cia uteti muthenya wa Friday kuna to ikoto kinyitania na atongoria mwanya mwanya to ikoto kiarira maundu matiganite megi bururi maria mathie na mbere na kwiyumiria na maria makere kugwa kahinda gaka na undu rio thiete na mbere na kwiyumiria ni abuge ukorwo makiongerera mucara na kiumia kihituku muthenya ta muthenya twakoretwo tukiaria maundu maya na haria twagikorwo tugitigirira no uhoro wigie abuge ukorwo makiongerera mucara no mbere ndaya reke tombe tukimenye ageni aria tukiri nao thiini wa studio citu cia Gikuyu TV niguo magikorwo magitumenyithia kuria makiumite mweshimiwa Kiana tia. Utiraumo. Negwa. Eh, hamare toa ni mutura wa Nyabura na Bugwe. Negwa. Na nimete kura Kiambu constituency. Mm. Kiambu county. Negwa. Ni gikenete muno. Mm. Nikode kile mitambo ini. Nema nema. Na station ina tuedete. Mm. Kali kweti. Kabisa. Tuna mheshimiwa wa Kiha. Eh, hamare toa jita kwa Bugwe Jeka. Negwa. Demokali wa bari yake sho. Mm. Na nyumete itura ya Kiambu sub county Kiambu constituency. Okay. Natura kani ni gati nganga. Okay. Neguwa. Thank you. Muno na ndo wa studio cia Gikuyu TV na mukiria mwe atongoria makoretwo makirugamirira mene tiganite guko bururi. Na katwariri uhoro wa gi mishara. Abuge ukorwo makiyongerera. Gwiciria muthenya ucio ngitukirikiriria he maundu wa korwo kiuga mutongoria wa bururi nitekiretwo handu. Ni atongoria matiganite. Undu uyu wigie uhoro wa kuongerera mushara ora wona atia. Wa mbere bere nene neguwa. Nitukena muno muno muno. Mm. Todu togwo kuga edwe getwali studio. Nitwarorire maundu maria maratwariria president witu. Neguwa. Ukore bwe akirite. Mm. Atukiona tiguya ena guo. Neguwa. No ne munyite migwate. Mm. Yep. Neguwa. Todu alero leo wala wala gutuhitukiria. Mm. Wago wa mishara ituri. Wala ukoro dokumi asentiri. Na idwere na idwe odwode urire haga bukeri na idwe na idwe to irega na kana neguwa na re utukirikia hinde ki program twirire president ya tiriri tutegwitigira abia mamu bubulali mati da makimuthrete ni atene meku mu impeachi meke guo abuje buke it is not election tushote ke dura ni riki neguwa tumaikie ja ove na tudura president yu tona hiyo tu athune to muthune tare kuhuenda kuhu ni twake na muno ati ni araigire na kanua gake riria arari mwana wa Kiambu muthenya waiga na aroiga ati ni aigua kiriro kia mwiki ati gutire mubuge ukuyongera mushara ringi nitakuonania ona magikihitukia ati ni meongera mishara ndangicaina undu ucio ukorwo wi watho kuhu undu ucio tukenera muno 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 na hau hangi ni ati abuge age kwa president mugimo wa bururi neigwa kirio kia ndu aria mama thubire onake eho ona yu abuke ndabu thaitha tiga yuko neguwa na icio cia nyeke cihure ikira cigi cigi cire ta bona jega urora tari ukoro ku ukoretwo na abuke ndu nema mutongori wa bururi wa gatatu kiume giki ni akondu akiaria we nayo hana ta mutongori ukiuga atia ni urengeda kuga ni atiriri mundu othe akirugamagite kana ukiuria wira neguwa haria wathi kuuria wira ni ukoragwo kimenya mushara wa kuigana ati mushara wa bunge umuthe nginya kahika ni karamenya neguwa haria gubeka cia neguwa kwogo ni rathiururukaga ugitia waji kukura ukamurugamire kuria bunge oride mushara ni uramenya riu wego kinya haria kindu kia mbere ukanjia kuga ihi mushara ni munini ni ndi mundu special ni ndi mundu jagire gutritu atia na ni uramenyaga hau ni gutukuo rimu neguwa kaundu kau kandi tungeta kugania atiriri the economic times they are very difficult kwina madina maingi muno thaici biashara no kuhingura irahingwo magoti no kwambatio marambatio wanjiku thaici ndari hari ari riu ngikorwo wanjiku uria urugamiriire ndari hari ari nginya irio cia gwikira nda na ciana ciake ni araga na we urarigwo mucara wa milioni kwambata na no uroga ni ukwiyongerera mucara ayo ureyongerera ukuma na umaga igotini ria wanjiku uria already ni muhinyirireku kogo ni ukoroku kuringana nawe ni ukoroku wa hali ya juu ucio na ti ukoroku ucio ni ta ni tokora ni ukora tondu bunge no itu
nani sorry kugo kuwe hivyo tawachiko ni tuwa huya kigeri okay. Todo tuwa jihudhura na tololaga nwe na ambesha na kaigigo tile modu wina genuine self-sweat ukehota kuruta ambesha siyake aje kwa fondi kuna gira aduma mudhuta kuko modu wole ule kutaka kune ya na ambesha ni guadhuru basically hali ya dhuzo ukemo farari ya we akula we mwishi leo ukekua duwa shio meko majority ni ICA nikyo tole kwa hauto ogwo horo mutongori wa furi huru mugai wa kinya tharakire mwana wa kiabu arakoro akiuga we egufuata uri wa jiko maroka leke tuge uhuru ni arale kura gwito duberi na leke jaliema nego uhuru ni komakara maki okay oka gwito kiabu tondu wa mbere arakorire atongoria mena bara bara sio tongoria bara sio tongoria matiranyitanira gutiri uraria as a team omundu othe aragucia gwake tu gutirani na project one mwe arokete kwa raundi na nikumaka aramakite to aramakite wakiwa utena project na nayo yokete kuona anake arya magitigire johi maki graduate hizi ta tongoria kia buwe tukwage ote project okay tuina budget ya bilioni 10 so tigitumira 10% of our budget ushugurikira anake ngiri thagatu ati aria arethi ya anake ngiri 50 aria mena ma degree na membership matari mawira ya ndu aria othe makomete thibitari tari dawa I mafara maria turagerera matari mathode koguo ithu ndu akiabu tutitambulete nyamu ya kasoba tutigitumira bilioni imwe kuriha arethi ngiri thagatu na tutimathoire no aitu tondu membership itu no menye mundu othe uranywa njohi ni mundu mugima eyukiragia agathii kirabu atagutindikirio ni mundu kindu kiria twagirwo gukorwo tukibaririria makiria ni kindu kiria kingi capture andu aingi tuthondeke mabara maitu tuhe andu othe maaĩ macukuru magire macio nĩmo maendereo magĩrĩire mũno maendereo marĩa marahutia mũndũ wothe rĩu ithuĩ he bilioni igĩrĩ kĩambu tũtũmĩraga ũũ bilioni ya mbere tũheaga arethi ngiri ithathatũ na 500 bilioni ya kerĩ tũheaga MCAs 93 mĩrongo kenda na atatũ maratũmĩra 1.3 billion koguo ithuĩ 20% ya budget itũĩ nĩ ya ma MCA na acio ĩngĩ nĩ arethi ngiri ithatũ 500 ĩyo ĩngĩ bilioni inyanya nĩ recurrent expenditure nĩ kũrĩha mĩcara koguo Kiambu County ndĩrĩ development budget na nĩkĩo kuona thirikari ya ĩho nĩ yanina mwaka mũgima no gũtirĩ ga project ona kamwe ĩngĩte ĩngĩonani koguo ũrenda kuga mbeca iria cikoretwo cikĩhũthĩka thĩinĩ wa makaunti matiganĩte cikoretwo cikĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire toguo mũtongoria ũcio ĩkuga na ngona kũmũnyita mbaru mũno mũno ũndũ ũcio tu ndũrĩ Kiambu Kiambu County nĩguo gũkĩra kaunti cirakĩhũthĩra mbia cia ũrĩa kwagĩrĩire na hihi ithuĩ gũkorwo tũkiumĩte Kiambu nĩ tondũ nĩ tũkuĩrĩirie ũhoro ũcio mũno nĩ tũraona nĩ tũĩ atĩ ũrĩa kũrekĩka tiguo kwagĩrĩire na toguo ithabu rĩu rĩgũtambirĩtwo atĩ gũtuĩkae 20% cirarĩo nĩ less than 0.005% ya andũ a me kaunti-inĩ ũguo tiguo gũthia no mũno mũno rĩ tũtanaima ũhoro-inĩ ũcio mũno nobe tũcoke o harĩa no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhĩtũkia mawatho marĩa mairwo gũkorwo makĩgavana kĩndũ gĩtagwo kaunti angĩri tũracoka o harĩa mbunge tũracoka mbunge maũndũ mothe maracoka o mbunge na nĩ tũraiga atĩrĩrĩ korwo thaa ici tũrarĩrĩria ũhoro wa abunge korwo ũrĩa ũrũĩte thĩ yothe na kenya yothe na media ciothe atĩ nĩ ũhoro wa mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri kana National Assembly makĩarĩrĩria ũrĩa megũkab corruption thĩinĩ wa kaunti ũhoro ũcio no ũtũkenie mũno ũhoro wothe the back stops with the parliament mbunge nĩyo yugaga gũgũthiĩ atĩa na maũndũ maya megwĩkwo maũndũ maya mothe marerwo rĩ reke hakorwo na watho watho ũyũ rĩ reke hakorwo na policy ĩyo ĩga atĩrĩrĩ gwĩ kaunti rĩ mũtingĩkĩria kũhũthĩra mbia cianyu cia recurrent expenditure kiwango kĩigana ũna tondũ kiwango kĩnene kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩthiĩ thĩinĩ wa development no rĩu rĩa recurrent expenditure nĩ rĩrĩa twarĩha thitima ĩno rĩrĩa twarĩha maĩ rĩrĩa twarĩha mĩcara rĩrĩa twarĩha mbeca itagatũcokera gũtuĩkaga atĩrĩrĩ mũtĩ ũtaraciara matunda rĩ mũtĩ ũcio wagĩrĩire nĩ gũtemwo na this time rĩ mĩtĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtema gũkũ rĩ nĩ atongoria na atongoria acio rĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ abunge
na togo gutongorio aroiga mahitia maya mothe ni turi macaririria kundu kuri andu ingi muno muno no tungirwa ari agitina ini kiohoro muthurani muthurani ni agunya kiwe tondu muthurani ara igire guthura mutongoria agithura gitonga ni aro tutigani munene muno wo tonga no tongori ah thank you muno makiria ni gwakingira mweshimu wonge na nwega tuikoo tukimumenya oya akiumana mweshimu wa karibu asante kwa nguo nego nego eke tukumenye na tukimenye kuri ukiumite ah hamari tujita ubo nego na kuri athukia ok sawa sawa eh eyo ne theini wa county ya Naikuru eh asante sana no makije taka popo hapo kuine kule nego nego na tukire na mweshimu wa Mutura na tuke na mheshimu wa Jega no mheshimu wa kuma huko Florida na lema iko kutoma kinyitira to a muingi huko Florida na koroma kihujia maundu megie thayo na gutetera wajiko na twagithina mbere na kwanirie horo yigie mishara horo ya wegi abuge huko koroma kiongera mishara na twithina mbere a horo yigio mishara kwa kuligana na mheshimu wa Bogo undu uyu we ni uraunyita baru kana okiugate kinyambe juke mukaranda chero kidogo nego ndo ajamu na juke dignita ohorosio paru nego tatu ndo apere masivu me nego na kusiye direnge twirigana gukona haha nda kwirite atokuri tutu nikikiu na ngikwira ni dimethera dawa nego vaccine madesho matie kuenda nego kadoga blood group yao a group ni re ya kuenda nego na matiitha una hanini na wajiku nema wa mheshimu wa Mutura na mheshimu wa Jega na mwakeigwa ucio na akera kiuga magethero dawa mamundo nego magaruruke na ndio kana ndio akiona hapo ge ta kwa kahinda gaka marakoro makigwatira mahinya mangi maokoro makiendekithiria maundu matari na kuria mari buke ya furuyu kana national assembly hedo egitona koro tu ha na danaria maundu macikaro itiganite nego power area ihetwo buke ya furuyu referendum ya yuko kwa kwa address mode tamao nema hivyo ndio twalilia tele itano kwa point ile ati gavana gire hevena gavana gitubua wazo uratuira ma MCA no mabu impeach nego gya president wa furi wa twinake agire hevena bunge ya twina hiyo hapo ni kombaruta no mute urako adwa all anene ginyono konya ni aparastato okone ma PS okone ma CS nikurejira ya kumeheria thini wa ikaruki nego no one awoke him ono guka he judge judge ikwa ni otwa ibino akabutu no one awoke him mubuke mubuke ni ngai ya huriyo mubuke ni hetwo hinya igore ya mudu mothe mubuke gutire mudu mwanagiria nego mubuke atigeirwo mudu umwe tu muraya uri wa muduri hawo na tedu etu mudu ati wa muraya ucio niki process ila complicate wa muno ni wa omuriko todo wa muno kuwega angithie bugerege kurutira wira no omuriko nego ni niki process ila kwa tedious muno ya uthie kuya ma signature na kina ki tono ma hituke ma hituke leo baisi buge ego poko ile hinya wobe kare leo niki gokite na adudu kan mari marakora bi kana tokoria na makaigwite leo mo buge arasharia kuleo kiwetago veto power. Veto power no ya atiriri. Atifuri ugebi uko babia na jari. Nogu waka abuge eiruo. Atipie siyote ila abye kumana uugwa jari. Nogu waka mbuge eiruo. Uli kuga atiriri. Atiri mbuge eko jitadri kari yove. Treasury. Na public cover yove. Mbuge. Na project yove ila abye na abye. Tone ila abye kukopera uopesha. Mbuge eiruo na atiriri. Na siyo sito nishiga na haa. Okay. Todo mbuge dari strategy igiri. Mbuge wa Kenya dari maudumere eshiragia. Eshiragia ni keke ya ikirada ya kuwa. Ule ya mutongo liyo. Kumbo
ona hindi yo veto power ishi ya acharia na mahinya mara mothe ya acharia okore ari kindu kiagireire gukorwo gi gicunge muno ita go sizing down yoka uri akiagireire ni mubuga wa Kenya okay mubuga wa Kenya ni imo mahinya mothe pio ni mo hinya wothe pio atigerio mayundu matatu mare ma mutwarire mbuge niguo kwariria muraya wake aiye utire na mara gutona gutire mai na gutire na wa mahinda aka ni mothe yes aria ko woro wa oversight awale bisi ya thirikari uria irahuthigo na ku machinani niguo iria already ciokete na ashoke athi agathondeke mawatho mbuge ngatigira mawatho matatu mundu ma mangi mahinya ma aretho gutherera nikiona athi uguo to hinya no ingiire mundu uyu arecirio gukoroka arecirio ku o kuingiria ndeo yake micara arecirio kuyongerera uhoro ucio ni woro wagiri ni kuregwo na oringi twaiga atiriri mbuge wa Kenya shemo niu yo tuinyirire ku washimu wa jega ye kwaria tawaki niguo na kwari ya tax party ya wawa uringenda kugohoro wa mbuge kana parliament ni ati ithuo the Kenya thaici tuli andu milioni 50 na ithuo the tutikihota guthii guthondeka watho niguo nikio tuthondeketwo icigo icigo tukerwo andu macagure mundu ucio umwe wao uria mehoke athii haria amateithie guthondeka watho ki ucio riu deni wakati bai to kana deni wa governance the supremacy is with the people okay na because the supremacy is with the people na to tikota ko me express it wote to nominate ga mundu ucio mwe athi aka express our supremacy ko ogira deni wa separation of powers ya the judiciary the executive and parliament hey shi ga to na huwa parliament ni kwa wa supreme okay to ni represented ado tijaji todo jajarani interpret wazo uregoreketwa ni andu ti executive todo executive niko implement ule mbuge ya hitu kuko deni washika roshi itatu supremacy is with parliament okay so what comes to the problem ndio kwa mbuge ni heto hinya todo heto hinyo sio ni andu hinya witu ni mbuge kurago nagu ingi ni no hinya ai tahiko ya moi ni vitu ni no hinya nego kidu riu kile kina thina ni atwatumire kore hinya tide na todo twagira ukotwe na hinya mwana icha yoko onde na hinya hiko ciothe gukira ona magoti na gukira nginya executive no andu aria twato mahari ai maka to represent izwe hau ni hothe noroke okay ujio bono mwigo rede ngwa au tole wakiri yuga ri jenda witikania na kiga na kwiga ngwa na gingira ni jukire muduri wa kigweta tiri thino ri munene wiho ri una TMPs una TK dina ni wajiko tatu wajiko niwe uthuraga ki mubutongoria mubuke ni agiriru kuhe o mahinya tatu niwe kayo kamu ingi no riu ri mundu uri urahinyo ta riu reke nguhe example ya Moi na Kibaki we niwe Moi ari na mahinya maingi neguo ahuthirie mahinya make ate na ke kiva ke akira mahinya mauri ama huthiriate kugo thina ti hinya thinya thina nura negero mahinya mau okay na kadwa ko mahuthira atia tadu ugirora thini wa system ito ri tugaga governance yagiru kuro maita maya heda institutions ile shirono na kwena executive kwena judiciary kwena citizen na ri legislature sio de shigiru ko shiki kirorana kugo hagige na gap hari mweri executive no wabuita judiciary nake akarwa citizen nake akatura mp nake agiru kurwa executive kugo adwashio the sakwe igikonera ukabira wega ri tutingire na thina uyu twina kugo kugo ri wajiko nake no nginya amenye atiriri onake na mike ngeda ngi mundu ri tadoga mwiba wa kujidunga wa kuipoti wajiko ni thecire kamuigwa handu nego tadu nake githura na ri athire githura magui mau tadu nake ri sorry ni kwu ni kwaria ni maraka no ri ni andu akoroku no umete kigo kire ungeda gukimeta niguo no ri uri wajiko nake tadu ni atwari gukaga na kafete tupeke tutari na haria tuli na ndana ugo kumaita mai agethura andu ariku andu aya andu aya ri uga ici uri mareka thaici na ni gukwira uri kurathi na mbere nigi uthi marariragia 2020 tadu ri wajiko ri getereire kakugata rero kanyamu mundu ucio akaruta ku kanyamu mo kanyamu ubu othe
thina ri thina ni wanjiku wanjiku ni ambe either educated kana ni ni ru thina no nake wanjiku ndeka gogo ni kwenda ni muhinyereria na thina he mundu ona akabaji ndo ya camping ni gwa gwa ke kuri kuri nguka ka kapanya ni gwa ni gwa tatu ni gwa kagana kana magana meri kari tuko ugu mundu ju nake ndu ngike mutwira no ni nake ni angi ndu kumenya atiriri ona kiri atubenya tuuri ni angi ndu kumenya atiriri thina wake ugathira ri Motoko, Tulisho kereria, dhine wata farireno yage kuyo wadharoka ne dhade shia oteti. Woko ne kuwage kuyo TV, ne tobe tubie ulekihalia.